gutire na budget inge aria mekuo igwikwo tiga na riu irekwo kiria ingihoya ni ati mbeca iria cikuma hau kana iria ikuhetuka thiini wa budget iria mekite atongoria aitu matige mbara matige kung'ang'ana ithuĩ tũrutĩrwo wĩra na gavana witũ Kĩmemia aheo gĩtĩo gĩake arĩa angĩ maheo itĩo ciao ithuĩ tũrahoya irigĩrĩrio rĩrĩa maũndũ maya na batĩci cia mũico na mĩaka nĩrekĩire ya ithurano tũkorwo twĩ na maũndũ tũkwĩrahĩra wabici itũ ya kaũntĩ mũtongoria wĩho na arĩa angĩ manyitanĩte no hatirĩ kĩndũ tũngĩrahĩra ũhoro wa mbara mũndũ arumire ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũngĩgĩrĩrwo kĩgenyo tũcũthĩrĩirie tweteire maendereo na njuge ũũ inyuĩ atongoria mũtingĩhota kũmenya arĩa marutĩte wĩra Wanjikũ nĩwe ũĩ na rwenji rwa kwenjana nĩ tũigĩte na tũigĩte mĩtĩ ĩrĩa mũndũ wothe atuĩte no tũkamwakĩra nayo o mũndũ nĩ arĩ wĩra wake itekũgweta acio angĩ mũrũ a Kĩmemia athurĩtwo eta gavana wa kaũntĩ ya Nyandarua na nginya harĩa tũkinyĩte nĩ tũrona wĩra wake na nĩ tũretĩkia ona kahinda karĩa gatigarĩte mũthuri ũcio nĩ gũtũrutĩra wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndarũgama kuga atĩrĩrĩ nĩ atige kũhũrwo nĩ atige gũkĩrĩrwo na njĩra cia maheni nĩ arekwo arute wĩra tũkinyĩte ihinda rĩa ithurano we aranyotera gĩtĩ kĩa gavana kana kĩu kĩngĩ kĩa gavana thaa ici nĩ gĩikarĩre kĩna mwene kĩu kĩngĩ kĩna mwene kwoguo we ũrenda gĩtĩ kana ũrenda kĩu kĩa igũrũ yaku rĩ amba ũrute wĩra tũkaruta gũkũhe gĩtĩ kĩu na wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũrutĩte kwoguo tiga kũnyotera mũndũ ndaitagwo nĩ nyama ĩrĩa ĩkanua aitagwo nĩ ĩra ĩthani-inĩ tigana nayo ĩthani-inĩ rutĩra Wanjikũ wĩra weterera